Mũtangathi wa ceceni ya Gũkena FM na mũtabania wa magongona MC Jimmy Kajim nĩ abatithĩtio na maĩ maingĩ me hamwe na mũtumia wake na kwamũkĩra roho mwerũ wa ũtungata kanitha-inĩ. Kũringana na mbica iria irekereirio rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, ironania Kajim e gatagatĩ-inĩ ka ahunjia marĩ rũĩ na gũcoka kũrindwo kũrĩa aragĩire na thiomi njerũ arĩkia kuma maĩ-inĩ macio. Ũndũ ũyũ ũracokire kũhanĩkĩra mũtumia wake thutha-inĩ ũrĩa onake ũrarindirwo no ahunjia aya. Kajim akandĩka ũũ rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook: "Jesus replied, I assure you, no one can enter the kingdom of God without being born of water and the Spirit." John chapter 5 verse 3. It's you. It was you all along. You are the one I have been waiting for. No one's goal in life is to make your life better. Choosing better, letting go of things that drain you, making more money, loving yourself and giving yourself best. It's you to do that for yourself. I must say that I'm proud of the person I've becoming. My mindset has changed. My priorities have changed. My taste has changed. My tolerance has changed. I am evolving. I thank God for open heavens in my life. This year, choose you. As soon as Jesus was baptized, he went up out of the water. At that moment, heaven was opened, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting on him. And a voice from heaven said, "This is my Son, whom I love. With him I am well pleased." Matthew chapter 3 verse 16 to 17. MC Kajim agathiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri ĩno agĩposti mbica cia mũtumia wake akĩrindwo maĩ-inĩ. Akandĩka ũũ: "Here to serve the Lord with you, honey. We thank the Lord for his mercies and grace upon us. Little by little I will drive them out before you until you have increased enough to take possession of the land." Nake mũtumia wake ũrĩa ũĩkaine ta Wambui Kajim akandĩka ũũ rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook: "Today is a very special day for me. Jesus answered, 'Very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Lord, I'm ready for open heaven." No na kũrĩ ũũ, andũ arĩa matatigagwo na thutha mwena wa comment section mararĩ na mawoni ngũrani. Angĩ makiuga mũndũ arĩ kũrindwo aumaga arĩ mũndũ ũngĩ tofauti, na no kũrĩ angĩ marona ũndũ ũyũ ũhana ithako, especially nĩ ũrĩa mũtumia wa Kajim ararũgire na igũrũ, na ningĩ nguo ĩrĩa arekĩrĩte nĩyo T-shirt ĩrĩa yahutio nĩ maĩ ĩratuĩkire see through, na andũ magakĩona ũrĩa irio cia twana inyitĩrĩirwo ũũ wega. Ici nĩ imwe cia comment iria andũ mandĩkĩire Kajim. Shiroliz akandĩka ũũ: "Nani mwingine amesikia kicheko na sio kwa ubaya?" Agacokerio nĩ Lina Njue ũrĩa ũthekete na kuuga ũũ: "I know why you are also laughing." Toni wa Mũteithia akauria ũũ: "Kajim, mũndũ abatithagio maita maigana mũtũrĩre-inĩ wake?" Wambui Ezekiel akandĩka: "Wambui amejazwa na Holy Spirit, thanks to God." Joy Queen Joy akandĩka: "No rikiki." Sam Kibe: "Gũkũ igũrũ no rikiki rikiki." Ruth Chelagat: "Kama anasumbua si wamwachilia azame basi vile anataka." Kanyambu Gashush: "Ici nĩ ciarega maĩ maingĩ." Keshi Monica Muchuni: "Mnakuanga na mchezo." Lucy Kanyuru: "Ndikuga ũru kana njuge wega, no ndĩrona nĩ kwagĩa na Rinai Ridia na Ribakonta." John Edward: "Where were you running to?" Suzy Rians akandĩka: "Iyo nĩ nyondo wonia mũhunjia Wambui." Gracie Gaga: "You are too much, kwani uko labor room?" Lucy Gathoni: "Kwani mtu huvaa trouser na T-shirt akibatizwa? I thought kuna kanju fulani ama dress." Florence Naliaka: "Here the Holy Spirit took over." Mwangi, "Beach Boys detected." Betty Mũrĩithi: "Drama kabisa, hata sijaiona hii." Purity Ng'ethe: "Nĩ roho kana nĩ kĩ? Igũrũ no rikiki no rikiki." Janet Valentine: "Rinai rikiki ridia, asante sana." Catherine Wangechi: "Congratulations, but umebatizwa na trouser." Kare nake akauga: "We, I remember nilisusu kwa maji mara tatu." Ndiũĩ we ũngiuga atĩa kũringana na kĩbatithio gĩkĩ kĩa couple ĩno. Twandĩkĩre hau comment section na no tũgũmĩthoma.